Senate nĩyo representaga interest cia devolved unit at the national level. Koguo rĩ expectation mathina maria marafacewo nĩ counties rĩ magĩrĩirwo nĩ kũrepresentwo nĩ senators at the National Assembly. Na njuge kĩrĩa kĩratũma devolution ĩkue nĩ ngwenda kũnyita mũkonde ndagĩtarĩ Mbayo ũguo arauga arĩa maentrustĩirwo oversight ka kũrora ũtũmĩki wa mbeca cia county nĩ manyiangithĩtwo magathira. Na ngiuga atĩrĩ na nĩ ngũcokera ndũngĩ entrust ndũngira MCA ageke oversight mũndũ ũcio ndũramũhe ward fund. Koguo nĩ ta kũmaanisha atĩrĩrĩ no nginya rĩrĩ na goodwill ya governor nĩgetha governor atware maendeleo hake nĩgetha agathurwo hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũcio rĩ wa mũthura rĩ mũcara wa MCA rĩ na no wega kuga mũcara wa MCA rĩ nĩ 10% mũcara wa governor. Governor akĩgũthomaga na kenda rĩ MCA aragũthomete 144 cia rutwo. Ũngĩka relationship ya MP na president MP arĩagwo 49% ya president. President akĩrĩgwo roughly 1.4 MC ararĩgwo MP ararĩgwo 700. Na tondũ county assembly cirutaga wĩra exactly ta wa national assembly ona gĩkatiba ũngĩrora no maũndũ macio matatũ kũrepresent andũ oversight na gũthondeka mawatho. Na county assembly nĩ replicant ya national assembly all we have. Koguo rĩ nginya in terms of allowances yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ replicant. In fact ũngĩrora MCA ingĩ mauma na ndĩ maiguagĩra tha mũno tondũ MP rĩ athiĩ tamu igĩrĩ mũndũ ũcio na nginya pension. MCA rĩ tũgakĩũria kayarumire ũ na in fact MCA is the true representation niwe mira niwe gĩcicio kĩa ũrĩa Wanjikũ arauga tondũ MCA ara represent ward na ingĩ maikaraga ward-inĩ ciao mararokerwo hau. Ũngĩkĩra MCA wamũhe atinio mbeca ciothe atigwo na 96 mũndũ ũcio rĩ nĩ araroka wĩra. Plenary allowance nĩ cieheririo no ũrĩa weheririe plenary allowance nĩ SRC Salary and Remuneration Commission. Senate ĩyo rĩu njũke hau woria kana nĩguo kana nĩyo ĩratũrĩa kati ĩyo ĩratũrĩa. Senate rĩu ũngĩrora budget ĩyo ĩrahĩtũka kĩndũ gĩtagwo CAR the County Assembly Revenue allocation nĩ watho ũhĩtũkagio nĩ Senate. Tũhetwo mbeca citũ rĩ ciringi iria twagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩra rĩ Senate ĩgoka scrap Nyandarua tũnyirwo mirioni 77 na twatunywo budget already tũbudgetete na tũkambia gũtũmĩra. County ciothe tiga Gĩthumo no ĩtanatunywo na Ikuru ngona ĩratunywo igana rĩa kĩndũ. Nairobi no mirioni 300. What does that mean? Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ nĩ moraga kĩndũ gĩtagwo public participation. Ĩto public participation watho kĩhĩtũkio no nginya tũtũme members mathiĩ ground. Nĩ moraga kĩndũ gĩtagwo capacity building. Nĩ ndaigua muonania atĩrĩrĩ kana tũrathura andũ athomu kana andũ matarĩ athomu. No nyende kũhutia kaũndũ njuge hau no njuge gĩthomo rĩ mũtongoria rĩ kũmaanisha no nginya akorwo na PhD. Aca nĩ tuonete atongoria mũndũ arĩkia form 4 na agaperform wega mũno no maingĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo capacity building na nginya at the corporate level nĩ responsibility ya atongoria ku capacity build ka gũthomithia andũ kwĩhotithia tondũ ũngĩrora andũ aingĩ arĩa twĩ ciaca-inĩ tũtithiĩte cukuru gũthoma ũteti. Gĩthomete watho itarĩ athomete ũndagĩtarĩ ĩraingĩrana na ũteti no njũrie atĩrĩrĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe.